Makiaria thutha wa gĩikaro kĩa meharĩrĩria ma kĩgomano kĩrĩa gĩtanyĩtwo mweri wa 11 gĩa kũrongoreria ciĩgiĩ kũgitĩra ũgĩ wa andũ kũiywo, arũgamĩrĩri a Mbũndi ya copyright bũrũri-inĩ maugĩte bũrũri nĩ ũrakinyũkia makinya mega kũgitĩra aini, andĩki a mabuku ona athundũri a maũndũ matiganĩte. Piracy is an issue that nobody has been able to eradicate. But usually with a lot of capacity building, putting the right laws in place, you're able to deal with some of the issues that are coming through. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa Mbũndi ĩno Sharon Weta oho akiuga mũtugo wa ica ikuhĩ wa kũhũthĩra ũgĩ wa kĩrĩu AI kũina rwĩmbo rwene nĩ mũtugo makũrĩire maitho na wothio kũnyitĩkana ndekwĩrica guoko kwa watho. The biggest challenge we have had is enforcement in the digital arena. Simply because it's different. In the physical arena, you can go to a shop and find somebody, reproducing things and you're able to see them. But in the digital arena, in the digital environment, then it's very different to do with that. Maabitha aya makiuga ni makoretwo makĩriũngana matũra-inĩ gũtaũkithia mũingĩ bata wa gũtambũra nyĩmbo, mabuku ona ũtaramu wa kĩmerera ta kĩndũ kĩa mwene kĩrĩa gĩtabatiĩ kwĩhurĩrio no mwĩyenderi. That people are getting aware that I need to protect my IP, so people are coming to register more. Up to now, we are up to 70,000 works in terms of registration. Kĩgomano gĩkĩ gĩkarehe hamwe aini na atungi a nyĩmbo, andĩki a mabuku, aramati a ũndũire, ataramu a ndawa cia mĩtĩ na nyiti itemi angĩ ũramati-inĩ wa ũgĩ wa kĩmerera kuma gĩtarũ kĩa Africa. As leadership driving the All African Intellectual Property Summit, our mission has always been to bridge the gap between continental dialogue and tangible economic impacts for African creators, innovators, and businesses. You bringing this summit to Kenya, you bringing this summit, making it active in Africa, is a big boost, especially to the youth, and we are happy to partner. Kwa mĩaka mĩingĩ, Afrika ĩkoretwo ĩgĩtunyũkithio ũgĩ wayo, mathaga ona indo ingĩ cia kĩmerera nĩ mabũrũri marĩa mathiu na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.